Uyu ti wĩiro nĩ rũĩ rwa Nairobi. Ona rwagĩrĩirwo nĩ kũnyotora mamirioni ma Kenya thĩinĩ wa kaunti cia Nairobi, Kiambu, Machakos, Makueni na Kitui na gũcoka gũtherera nginyagia rũĩ-inĩ rwa Sabaki na kũingĩra Indian Ocean, rĩu rũtuĩkĩte gĩtumĩro kĩa mĩrimũ. Kĩhumo gĩa gĩko gĩkĩ nĩ kemiko kuma iganda-inĩ na gũtarĩ kĩharĩro cikoretwo cikĩrekereria thumu ũyũ rũĩ-inĩ rũrũ. The national government should not spend a coin cleaning that river. That river should be cleaned by the industrialists who are polluting the river. Tiga thumu wa kemiko gĩko gĩa kĩoro kuma matũra matiganĩte hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rũrũ na mĩkawa nĩ ũgwati ũngĩ ũrĩa ũtigĩte a Kenya hatĩka-inĩ ya ndwari. Yes, I know in Nairobi, when the river comes to Nairobi, it becomes so highly polluted, contaminated, and even changes the color. That one we know, and because the people around the river might not have enough sanitation system. Nairobi water company is not providing everybody or all the residents in Nairobi sanitation sewerage system. Hata saizi venye unasikia hiyo maji pia ukiangalia unaona iko na somehow green na unasikia ina smell. Kuna wakati huwa wanafungulia hizo masiwa, unapata hata wewe mwenyewe ukiwa mgeni hivi unaona imetani black. Sasa hiyo wakati imetani black ndio inakuanga chafu kabisa, sabuni kama direct sewage. Gĩko gĩkĩ rĩu nĩ gĩtebebetio ũgendi mwena wa 14 Falls kũrĩa aikari moigĩte ekinaĩ nĩ monete kamweke ga gũte mĩĩrĩ gũkũ. Pengine unaweza ona watu wamerushwa huko, saa zingine unaweza kaa hivi uone mtu anateremshwa na maji. Every day tulikuwa tunapata mtu amewekwa kwa zile sacks, alafu unapata wakati unavusha mtalii unagunia pale kando. Hata saa hizo hutaki kumjulisha nini kwa hiyo ndani ya gunia, kwa wakati amejua hiyo ni body ya mtu kuna venye mtu anafeel kuna uoga. Kwa hivyo kwanza huwa tunamaliza kazi ndio baadaye tuna deal na serikali, either ni ya Kiambu ama ni ya Machakos, sababu sisi tunafanya kwa boundary. Kĩhanĩte ona thengia wa thumu rũĩ-inĩ rũrũ aikari amwe makoretwo magĩtega thamaki gũtigĩrĩra family ciao citinathinĩkanio nĩ ng'aragu. Sometimes hii maji inakuja, saa zingine inakujanga ikiwa na uchafu, saa zingine unakosa samaki. Kũrĩma mboga mboga icio nacio nĩ gũkorwo cikuĩte ũritũ ũcio wa cuma icio kana ndawa icio, na nĩcihotaga gũkorwo cirĩ gĩongerereka atĩ we ũrĩ ta mũndũ ũgĩkinyia mĩaka 50 ithamaki iria ũrĩte kana mboga iria ũrĩte ciĩna cuma icio, tondũ mwĩrĩ waku ndũhotaga kũruta cuma icio nĩ ũndũ wa gũkorwo kana higo citũ citihotaga gũthambia thakame irute chemicals icio, nĩ hahotekanaga atĩ we ũthiaga ũkuĩte cuma icio nyingĩ kuongerera kahinya, igacoka ikanyihia ũhoti waku wa higo yaku kũruta wĩra, na nĩkĩo ndĩrona mũndũ agĩkinya mĩaka 50-60 akĩbatara kidney kana higo njerũ. Kuna jamaa fulani alikuwa mu-US, alikuwa ngapa, akatuambia venye tunafanya hapa miaka mingi na hizo diving, labda after many years tutapata tuko na infection ya skins. Rũĩ rwa Nairobi rũthereraga na kũnyitana na rũĩ rwa Athi, rĩu gĩko gĩkĩ gĩkĩhotomia wagĩrĩru wa maĩ ma demu ya Thwake ĩrĩa nĩ ya mũigana wa ciringi bilioni 81. Chafu or waste product ambazo zinatokana na industries ambazo tuko nazo hapa nchini. Hiyo chafu kama haiko controlled inachafua mito yetu. Kitambo tungeenda mtoni na kunywa maji, lakini siku hizi imekuwa changamoto kwa sababu ya ile uchafu ambao tunaona. Makĩria ma mweri ũmwe mũhĩtũku thirikari kũgerera President William Ruto nĩ arugũririe kamĩtĩ ya gũtheria rũĩ rwa Nairobi, rĩu aikari makĩmĩũria ĩke mĩtũkĩ wĩra-inĩ wao. If we clean the river from Nairobi to Machakos, the other people will get clean water. So we are committed to ensuring that the river is cleaned. As you know, we are already affected in Mwala. Gũtherio kwa njũĩ ici nĩ kũnyitĩtwo mbaru nĩ magavana kuma kaunti cia Makueni, Machakos na Kitui, no gavana wa Kitui Mutula Kilonzo Jr. akĩũria thirikari ndĩgatũmĩre mbeca cia mũingĩ. I see no reason why we should not sentence to jail or close factories of people who are throwing effluents deliberately. Hĩndĩ ya wathani mũhĩtũku makĩria ma ciringi milioni 800 nĩ ciahũthĩkire igere-inĩ rĩa gũtheria rũĩ rũrũ, ũndũ ũrĩa wonekanĩte kwaga gũciara matunda. Ngĩribotera Kameme TV, Njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ.